Makĩrogana Kenya. Pastor nĩ aroga pastor ũrĩa ũngĩ nĩ gũkua customer ciake. Tondũ andũ othe marora magathiĩ kanitha karĩa kahingũrwo kerũ magateng'era othe. Maranjia nginya kũrogana. O enyewe nĩ mararogana. Ĩ we mũcirika ũrutaga ngiri 50 ũtuĩke nĩ ũgũthiĩ. Kotano na mũtumia ũngĩ ũrathiũrũrũka mĩtandao-inĩ ũretwo Monica ũrathiũrũrũka akiuga mwana wake aroragirwo kanitha. Nĩ abangire kũũra mwana wake akĩũragwo. Arathiĩ athiĩ kũrĩa nĩwe Kingdom Financial. Arogeirwo mwana. Sasa ndũngĩruta kũheaga mũndũ coke ũmũtige ũyũ mũthenya ũrĩa ũgatua itua nĩ wĩhinge kũrĩa na kũnyua ĩrĩa Ngai akũhe kaba no wĩ disconnect biũ na thakame ya Jesu Kristo ndũgacarie mũnabii ũngĩ akuohore nĩ Jesu ũgũkuohora tikoragwo arĩ itherũ kwĩnyitithania na andũ aya ko ithako ko wĩ mũnyite mateka ũguo coke ũhĩtie ũre arahũrĩra nginya mũganga kamwĩra wanjĩrire mũndũ ũcio nĩ wanyitĩire ora atĩa wanjĩrĩte mũndũ ũcio ndakora atũtiga atĩa no nginya ũnjĩre mbeca ndĩrutaga kũ cia kũrĩha mbirũ kanitha gaka ngĩhingũra nĩ ndakwĩrĩte we nĩwe wanjĩrire nĩ mbeca irĩrutagwo cigana ũna matiraruta ũrĩa wa Amerika ũrĩa etagwo Wanjiru nĩ arorire Kamau e Germany ndararuta anga ũyũ Australia marĩtwa macio tamba ũhũre mbũgũ ũrore nĩkĩ mũgekĩrwo wasiwasi makanjia magaikio kĩnya-inĩ gĩake kana korogoco-inĩ ciake ũkanjia gwĩtwo na ndawa ũkanjia kũigua wasiwasi ũkoya thimũ na ndirĩgĩte kũhũrĩra ng'ania ũkahũra ihenya ũkamũkinyĩra ũkanjia kũmũria thĩna nĩ thĩna ũrĩkũ wĩnaguo tondũ ndarota kana ũgaikĩrio iroto ũkanjia kũrotaga nake nĩ thĩna ũrĩkũ wĩnaguo tondũ nĩ ngũrotete nawe atarĩ gũikĩrio ũraikĩrio nginya matũhũma iroto ciao kanitha ingĩ mũtirathi tondũ nĩ Ngai kwĩna Ngai yarĩ business ya mũndũ na ũyũ kandũ amenyete karĩ kanitha koguo ũyũ ũrogeirwo kũu andũ me wĩra ndamwĩra andũ me wĩra mũkanyita andũ me wĩra niĩ ndĩ haha ndĩmwĩre maũndũ maya nĩ real ũrogi nĩ real na wĩkuo na nokĩo kwĩna thakame ya Jesu ona ũngĩthoma Isaiah 54:17 na nginya hau 55 nĩ ũkũigua blacksmith no maraka blacksmith akuo agĩtura weapons ti blacksmith wa gũtura cuma nĩ ya thĩ ya kĩroho aganga no mararuta wĩra ti kũthira mathirire no mareta andũ no maranyita andũ mateka no maroha hakiri cia andũ andũ no mararogwo arĩa meigĩte nde mategwĩta Kristo mategwĩthomera kiugo kĩa Ngai nĩ mararogeka ndũkaige gũtirĩ ũrogi no mararogeka kwĩna ngũrũki bara ũngĩkiuga gũtirĩ atĩ na ngũrũki marĩ o kuo matihonete we wahonoka nĩwe ũrutagwo thamaki-inĩ ũcio wa nduma ũkaingĩrio wotheri we nĩwe ũkaribicagwo nĩ Ngai ũthamaki-inĩ wake ũrĩa thamaki-inĩ wa thĩ no we ũthamaki-inĩ wa Ngai we wahonoka we wakũrwo warutwo thamaki-inĩ wa andũ acio kũrĩ mũndũ wĩ kanitha na ti mũhonoku na ti mũkũre na ndoĩ no araiga bwana asifiwe nĩ abatithĩtio tondũ abatithĩtio no ngui ici nĩ mũndũ mũtukanĩre andũ me wĩra marĩtwa manyu me Nigeria mangĩ me Ghana mangĩ me Tanzania nyũngũ-inĩ kwa mũndũ ũrĩrotaga ũkĩgeria kũra ũkona uma biũ biũ nĩ wanyita mũrango ũgĩtua kuma ũkagurumũka ndũnakorwo wauma tondũ ũngiuma cuba ĩrĩa ĩ harĩa rĩ ĩna kamũromo gaceke na nĩ hakunĩke koguo hau ndũracomoka ũkona ũkũgeretie kwambata rũgiri rũthingo rwa ihiga wakinya haha wagurumũka ndũrĩ kũndũ ũrathiĩ no Jesu athire orage cuba ĩyo kiugo kĩa Ngai gĩgũkũre arĩ kĩo gĩkũmunye na nĩ ũkona ũkiuma rĩrĩa ũkamenya thiri ũkorwo ta iroto cia mũthemba ũcio cenjia mũhoere anja gũbunja maroho no tige gũcoka kwĩnyitithania na andũ na makanitha wĩrekanie namo angĩkorwo ũrĩ big tither kana big gifter na giver kanitha rĩtwa rĩaku rĩ cuba kũndũ kana nyũngũ kana kũndũ rĩcurĩtio nginya mũtĩ-inĩ rĩthiũrũrũkage ũguo Ũrahurutwo kũndũ we ubani wa cinwo hakiri ikarũga kana ta wagũrũka kanjia kũhũra mũkaguo na ciana na kĩo kiugaga mbu nyũmba hana mũndũ wĩna depression agatwarĩte makanitha maya gũtirĩ kanitha karahoywo Ngai Kenya andũ marahĩta ngima andũ me wĩra nĩ ahĩtia mũtu na we nĩwe ũkũruta tondũ nĩwe wetwarĩte na magũrũ.